Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta bũrũri-inĩ EPRA, lita ya betũrũ ndĩgũcenjia thogora gũkinya mweri twerekeire tarĩki 14, ĩkiuma ciringi 184 gaturumo 52. Lita ya dithũrũ na ĩgĩthiĩ na mbere na kuma ciringi 171 gaturumo 47, na lita ya maguta ma tawa ĩkiuma ciringi 154 na thendi 78 kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona kũhana ũguo, thogora ũcio waya gũkorwo ũrĩ ngũrani kũringana na kũrĩa ũrĩ, tondũ thogora wa maguta dithũrũ na betũrũ wanjagia gũtarwo kuma Mombatha kũrĩa maguta maigagwo makinya matanacoka gũtambio ceceni-inĩ itiganĩte cia maguta guothe bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga thogora ũcio nĩ ũkoragwo thĩ hanini kaunti-inĩ ya Mombatha ũkĩringithania na rũgongo rwa bũrũri kũrĩa kũraihanĩrĩirie kaunti ya Mombatha. Ona kũhana ũguo, thogora wa betũrũ, dithũrũ na maguta ma tawa ũrĩ igũrũ ũkĩringithania na ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Mweri wa Dithemba mwaka wa 2024, lita ya betũrũ yaumaga ciringi 176 gaturumo 29, lita ya dithũrũ yakinyĩtie ciringi 165 gaturumo 6, nayo lita ya maguta ma tawa yakinyĩtie ciringi 148 gaturumo 39. Rũhonge rwa EPRA rũthũrimaga thogora wa maguta o mweri kũringana na thogora wa kĩmabũrũri wa maguta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.